Ukiruku wa mitugo kuri arutwo mathukuru-ini na uria ucungiriirie gucinwo kwa mathukuru na uthukangia wa indo ni ukuruhanitio na uhuthiri wa ndawa cia kurebia na njohi kuri arutwo. Uyu ni uge wa atongoria makanitha kaunti-ini ya Kiambu matongoretio ni Archbishop wa kanitha wa Wings of Life International Gerishon K. Njoroge uria ningi worotete aciari ndeto-ini ino. Kuri kwagiye ni gwikwo research ni ngome iriku ino yonekire tondu kuria kungi njohi ndinyuagwo ri nyuagwo guku gwitu ona vangia nyuo kuria Nyanza ndithukagira andu uria tuthukagira guku riku guri ni guku andu kumenyeke ni atia ni ngome iriku ino nigetha gikumwo ni kanitha. Ningi Njoroge ni anyitite mbaru uge wa Kenya amwe wa kuga kiboko gucokio mathukuru-ini. Gwakwa kiboko gitire giathira ona ndakinya gwakwa ni ndikoragwo ndi Archbishop ngoragwo ndi dadi na dadi ni ari mawatho. Biblia ni iri mawatho ciana iyo mawatho tukigita mami na kababa iyo ni hau ni ngoma yokire tondu kababa no gagikunyagwo aca. Aritie ũ hindi ya kuhumbo thũmbĩ kwa hunjia makiria ma 50 kuria ningi acakaite na kuga ati kothi ya uhunjia ndikoragwo iyukitio ta kothi iria ingi guku bururi-ini. Tukite nigetha mamukire degree ciao thutha wa guthoma miaka 2. Degree ici ciumite bururi wa America college or seminary itagwo International College of Bible Theology thiini wa Missouri. Mau magithiaga na mbere riri twerekeire githurano kinene mwaka ukite. Njoroge ni uritie thirikari guthingatithia thayu itekwegemera mwena o wothe wa kiuteti guku akiuga kanitha iri na itemi nene ria kuhunjia thayu. Thirikari igimira ige thayu itekugea na kipendeleo kia mundu wa kiama giki kana kiama giki kingi nigetha utikae kuoneka ta thirikari mundu ira support. TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregarira kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.